Tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 31 mweri-inĩ wa Januari. Januari nĩ twainĩkĩrĩria, Ngai nĩ mwega. Na thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 24, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ na tũtambĩrĩirie no ngũkwĩra ũhoro wa kambuni ya Direct Line Insurance. Nĩ kambuni ĩkoretwo ũtungata-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma mĩaka 20, na kambuni ĩno kahinda-inĩ ka mĩeri 2 mĩhĩtũku nĩ marĩhĩte claims cia makĩria ma ciringi birioni 6. Ngathĩti ya Taifa Leo nĩ nyandĩke maũndũ maingĩ, no maya nĩmo ngathĩti ĩno ĩhete wariĩ. Kenya sasa ibuni mikakati iweze kujitegemea kibinafsi. Matiang'i akishirikiana na Raila Odinga atafanikiwa kuliko mrengo wa Gachagua. Serikali yafaa ifadhili utoaji wa dawa za ukimwi. Trump anavyowafukuza kama mbwa wahamiaji haramu USA. Kamati ya Seneti yashindwa kupatanisha Mwangaza na bodi ya ajira ya Meru. Wakazi waamua kukabili washukiwa wa kundi la Mungiki. Obado ana kesi ya kujibu kuhusiana na mauaji ya Sharon kotini na kusemekana. Mlinzi wa gavana wa Laikipia ajiua kwa risasi akiwa nyumbani. Chuo chafungwa baada ya vurugu kufuatia mauaji Meru. Himizo wakazi wa Machakos wapimwe kansa. Serikali kuu ilivyokausha wafanyikazi. Uganda yathibitisha mlipuko wa Ebola, mgonjwa akiaga dunia Kampala. Miili ya vijana wawili waliotekwa nyara Mlolongo yapatikana. Wabunge wakosoa SHA walioishabikia wenyewe. Machozi ya mamba. Ucio niguo horo urehetwo warie ngathĩti ĩno, na mbica ĩrĩa ĩgĩkĩrĩtwo haha nĩ ya mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ Duncan Mathenge athamĩtie kanua ta gekwahũka na ĩkandĩkwo machozi ya mamba. Licha ya kuonekana kushabikia bima ya afya ya jamii SHA mbele ya Rais William Ruto, wabunge jana walichomoa kucha zao na kuikemea mpango huo, wakihisi kuwa hautafaa wa Kenya na kuna mengi yaliyostahili kufanyika kuimarisha ufaafu wake. Waliegemea upande wa umma ambao umezua malalamishi kuhusu bima hiyo mpya ya SHA. Wabunge waliopuuza kilio cha raia kuhusu ufaafu wa SHA sasa wamepiga abautani. Haya marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, na ndĩ na ngathĩti 3 rũcinĩ rũrũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ rũgano rũu rwĩgiĩ SHA. Rĩu ambunge nĩ kwaria mararia, na nĩwe maraiga atĩ SHA ndĩraruta wĩra thutha wa Kenya gũkorwo makĩmera nyamũ ĩno gũtirĩ wĩra ĩraruta, nyamũ ĩno nĩ ruo rũtheri. Nĩ tũthĩnĩkire mũno nginya arwaru makoima thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta magathiĩ kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ gũteta makiuga SHA ndĩraruta wĩra, na meka ũguo mũtumia ũcio nĩ kũnyitwo anyitirwo. Rĩu nĩ hĩndĩ ya mbunge maroka kuga atĩ SHA ndĩraruta wĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, abducted and killed. Ngathĩti ĩno ĩkaria ũhoro wa kĩeha mũno. Andũ arĩa makoretwo magĩethwo, nĩ kũrĩ andũ ana manyitĩtwo kũrĩa mwena wa Mlolongo. Mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ nĩ ĩrakorirwo kũrĩa City Mortuary. Andũ aya moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩriga atĩ andũ aya maracokire kuoneka mĩĩrĩ ĩno yonekanĩte, erĩ mationekanĩte kũrĩa marĩ, no mĩĩrĩ ĩno ĩrĩ yonekanĩte o hĩndĩ ĩrĩa anene a borithi marathiaga kũrĩa igoti-inĩ gũkorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũrĩa andũ aya gũtuĩkaga nĩ manyitirwo mĩgwate. Ũririkane makoretwo magĩtwo igoti-inĩ matigũthiĩ, no mũthenya ũrĩa macoka gũtuĩka nĩ megũthiĩ, mĩĩrĩ ĩgacoka gũtuĩka nĩ yonekana. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũnyitani wa mĩgwate nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩ gĩthoitho kĩnene na maithori maingĩ kũrĩ families, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahũra andũ tondũ no kĩrathiĩ na mbere gwĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ya People Daily, why Ruto peace mission in DRC conflict flopped. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria gĩtũmi kĩa mĩbango ya President William Ruto, maũndũ marĩa arabangĩte na mũcemanio arabangĩte wa wethi wa thayũ kũrĩa DRC. Maũndũ macio nĩ maraharaganire na maraharaganire thutha wa president wa bũrũri ũyũ wa Congo kuga ndegũka mũcemanio wa atongoria a mabũrũri ma Afrika ĩno ya irathĩro. President William Ruto nĩwe chairman wa gĩkundi gĩkĩ kĩa ma president ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika, na president wa DRC wĩtagwo Felix Tshisekedi nĩ Nĩ aroigire ndegũka mĩario ĩno. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ kũratuĩka Tshisekedi aroigire ndegũka mĩario-inĩ ĩno na ndegũka mũcemanio ũyũ nĩ tondũ ndarĩ na mwĩhoko na President William Ruto, na ningĩ araregete gwĩka ũguo nĩ kuona Ruto katarĩ mũndũ ũrũgamĩte harĩa hangĩtwo nĩ neutral kae mwena egemeire, na kuona Ruto na Kagame karĩ kĩũndũ kĩmwe. Na ningĩ nĩ arecirĩria atĩ Ruto o ta Kagame hihi nĩ no akorwo nĩ ũndũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa maramereria mata minerals nyingĩ ikoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Macio mothe nĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ĩno ngathĩti-inĩ ya The Standard, no ririkane kambuni ya Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno ya Betika nĩ ĩkoragwo na mũtaratara wĩtagwo wa BNC. Rungu rwa mũtaratara ũyũ mena Bingwa Fest, na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wega wa mũtaratara ũyũ wa Bingwa Fest. Nĩ kĩeha gĩkĩ, ũyũ nĩ ũhoro wa gũtumbuia ngoro, nĩ ũhoro wa macakaya, nĩ ũhoro wa maithori, nĩ ruo rũnene. Andũ erĩ harĩ andũ ana arĩa manyitirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Mũrorongo rĩu nĩ monekanĩte, no mationekanĩte me muoyo. Nĩ mĩĩrĩ ĩrarogotirwo mocarĩ andũ aya marĩkĩtie kũragwo. Justice Mutumwa na Martin Mwao marakorirwo kũrĩa mocarĩ ya City, na wa gatatũ wĩtagwo Karan Mwema, we ndoĩkaine kũrĩa arĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, na haha hena guoya mũnene atĩ onake no akorwo e mũrage, kuona rĩu aya onao nĩ monekanĩte moragĩtwo. Njũragano bũrũri-inĩ cia andũ gũtuĩka atĩ nĩ manyitwo mĩgwate, makagwo na magacoka kuonekana moragĩtwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kũrigithia, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ tũkinyĩte handũ ha guoya mũnene ta bũrũri, ona andũ aingĩ nĩ arĩa maraikara mehũgĩte. Gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ atĩa, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ ũngiuga maũndũ maya matingĩmũkora. Andũ nĩ makoretwo makĩrutwo mĩciĩ-inĩ, angĩ makarutwo mbathi-inĩ, ngari-inĩ cia mũingĩ, magathio nao, na kĩeha nĩ atĩ amwe mathio nao matiracoka kuonekana rĩngĩ, maronekana marĩ orage. Mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ o ta ũguo ndoiga ĩrakorirwo kũrĩa City Mortuary o mũthenya ũrĩa anene a borithi marekinyagia igoti-inĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa andũ aya gũtuĩka nĩ manyitĩtwo mĩgwate, na gũgacoka gũtuĩka atĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ arĩa monekaga wega gũtarĩ nganja atĩ nĩ abithaa a borithi. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere ĩkoiga andũ aya manyitirwo mĩgwate Dithemba 16 mwaka mũhĩtũku. Nĩ kĩeha kĩnene atĩ kũrĩ bamĩrĩ maraikaraga na ihoya, hihi merĩgĩrĩire andũ nĩ magacoka kũmona me muoyo, no ũguo tiguo kũrathire. Andũ aya nĩ andũ ethĩ na nĩ kuonohwo maronohirwo, maracokire kuonekana moragĩtwo nĩ andũ athũkanu meciria gũkĩra nyamũ cia gĩthaka. Ona rĩu gũkamenyeka atĩ mũtũmwa ũyũ ũmwe arakoretwo City Mortuary, akoretwo igĩtwo gũkũ City Mortuary kuma kĩndũ Dithemba 18 nginyagia Dithemba 19, na mwĩrĩ wake nĩ ũracokire kuonekana wĩ na nguraro nditũ mũno cia mũtwe. Kũringana na mũrũ wa nyina, mwana wene nĩ kũhũrwo arahũrĩtwo mũtwe ta nyoka, na gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩramũragĩte. Ahũrĩtwo mũtwe na kĩndũ kĩritũ, kĩndũ gĩtuhu, na nĩ kũratuĩka atĩ mwĩrĩ wake warutĩtwo ciwa-inĩ kũrĩa mwena wa Ruai. Mũtũmwa Mwao na Mwema manyitĩirwo Mũrorongo o toguo ndoiga Dithemba 16, na mũthenya ũyũ ũngĩ mũrata wao nake wĩtagwo Steve Bisi Kivingo nake nĩ anyitirwo, onake nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ aramenyekana kũrĩa arĩ, na othe gũgatuĩka atĩ manyitĩtwo nĩ abithaa a borithi. Aya nĩ andũ anyinyi, andũ aya nĩ andũ ethĩ, aya nĩ andũ nĩ ciana cianangwo oro ũguo. Mũtuma ena mĩaka 33, Mwao mĩaka 29, ũyũ Karani ena mĩaka 35. Nĩ gũtuĩkaga aya atatũ manyitwo atĩ nĩo macokire kwĩrwo monanie kũrĩa Bisi arĩ, na gũgĩcoka gũgĩthio nake agĩcoka gũtuĩka nĩ anyitwo. Kuma Dithemba ĩyo ndagweta 16, bamĩrĩ cia andũ aya itũire na ciagago. Aciari a ciana ici matikoretwo mena toro, na andũ ao matikomaga toro makaigania, makoretwo makĩriũka kũndũ guothe gũkorwo magĩetha andũ ao. Macũngĩrĩro nĩ kũmakora maramakorire kũrĩa City Mortuary. Aya nĩ andũ matarahutĩka nĩ ũndũ wa kĩeha kĩrĩa menakĩo. Bamĩrĩ ĩno yambĩrĩirie gwetha andũ ao thibitarĩ, mathianga nĩ mambĩrĩirie gũte mwĩhoko, nĩ mamethete mocarĩ na kũratuĩka ona gũkũ mocarĩ matiramonaga. Nĩ mathiĩte nginya ĩno ĩretwo City Mortuary gũkũ matiahotire kũmona, na gũkũ City Mortuary ũririkane rĩu nĩ ĩcenjetie rĩtwa, ĩtagwo Nairobi Funeral Home. Kũratuĩka nĩ mamethete no marĩtwa matiakĩandĩkĩtwo, koguo matingĩahotire kũmenya kana mwĩrĩ ũyũ ũmwe wakĩrĩ gũkũ mocarĩ-inĩ ĩno. Bamĩrĩ oro rĩmwe kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa ĩrebangaga gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo maracokire kũhũrĩrwo thimũ na marerwo atĩ mũtũmwa mwĩrĩ wake nĩ warĩkia kuonekana kũrĩa City Mortuary. Bamĩrĩ nĩ ĩroiga atĩ borithi nĩo macokire kũhũra thimũ. Ndeto ĩroiga atĩ borithi mahũrĩire assistant chief wa gĩcigo gĩa kwao thimũ, ũrĩa nake wacokire kũmenyithia bamĩrĩ kũhĩtũkĩra village elder acaririe mũthuri wa itũra. Ũyũ mũthuri wa itũra nĩwe wacokire gũthiĩ kũmenyithia bamĩrĩ atĩ mwĩrĩ wa mwana wao ũkomete kũrĩa City Mortuary. Borithi nĩ matũire moigĩte atĩ tio manyitire andũ aya mĩgwate, no andũ othe nĩ moigaga wega arĩa manyitĩte andũ aya mĩgwate nĩ kuonekana wega nĩ abithaa a borithi. Kũrĩa igoti-inĩ Ngathĩti gatandi Inspector General wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa DCI Mohamed Amin nĩ mararũgamĩte mbaũ-inĩ mbere ya jaji wĩtagwo Chacha Mwita, na othe nĩ maroigaga atĩ andũ aya matikoretwo me moko-inĩ ma borithi. Amin onake nĩ aroigĩte abithaa ake matikoretwo magĩtwarithia na mbere maũndũ maya makoretwo magagĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate ihinda-inĩ rĩu. Igoti nene rĩu nĩrĩugĩte atĩ ũrĩa warĩ gavana wa Migori nake wĩtagwo Okoth Obando atĩ ena cira wa gũcokia ũhoro-inĩ wĩgiĩ njũragano ya mwaka wa 2018. Ĩno yarĩ njũragano ya mũrutwo wa university wĩtagwo Sharon Otieno. Jaji Cecilia Githua nĩoigĩte atĩ ena ũira mũiganu kana hena ũira mũiganu ũtemanĩtio igoti-inĩ wĩgiĩ itemi rĩa Obando ũndũ ũmwe na PA wake wĩtagwo Juma Oyamo na karani wa kaunti ya Migori wĩtagwo Caspar Obiero atĩ aya othe nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokia cira ũyũ wa njũragano. Sharon oragirwo kana agĩũka kũragwo arĩ na ihu na ihu rĩake rĩarĩ rĩa ciumia 28. Sharon nĩ kũnyitwo anyitirwo mĩgwate na agĩcoka nake kũragwo na njĩra yarĩ ya magigi, njĩra yarĩ ya ũnyamũ mũno, nĩ gũthecangwo athecangĩtwo tũhiũ na agacoka agekwo maũndũ me magigi. Nĩ gũtuĩkaga atĩ nda ya Sharon yarĩ ya Obado tondũ atĩ marĩ na ndũgũ ya wendo, no Obado kũhĩtũkĩra wakiri wake nĩ akoretwo akiuga atĩ we ndarĩ na thĩna na ũhoro wa mwana na nĩ eharĩirie gũkorwo akĩoya itemi rĩa gũthiĩ na mbere na kũrera mwana ũcio. Sharon anyitirwo mĩgwate Septemba 3 mwaka wa 2018 na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũkorwo mũthenya ũyũ ũngĩ mũtitũ-inĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay, na tũrĩ o hau maũndũ-inĩ maya mathiĩte na mbere na gwĩkĩra bũrũri ũyũ kĩeha. Mũndũ nake wanyitirwo nĩ abithaa KWS kũrĩa mwena wa Naikuru nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ aronekana. Assistant Director wa Lake Nakuru National Park wĩtagwo David Oyugi nĩ ararĩ igoti-inĩ inene kũrĩa mwena wa Naikuru gũtarĩria maũndũ maya megiĩ ũrĩa Brian Odhiambo anyitirwo nĩ abithaa KWS na ndarĩ amenyekana kũrĩa arĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Oyugi ũyũ nĩ aroigĩte atĩ nĩ ma Odhiambo nĩ mamũnyitĩte no atĩ mamũnyita nĩ acokire gwĩthara. Ona nĩ arakinyĩte handũ akoiga Odhiambo orire atahetwo booking thĩinĩ wa borithi ya Bondeni Police Station. No Oyugi ũyũ nĩ aracokire kũrĩa magego mũno atekũhota gũcokia ciũria iria aroragio nĩ mawakiri a bamĩrĩ ya Odhiambo. Ona nĩ arageragia kuonania kaĩ atarĩ Odhiambo manyitĩte, akoiga atĩ nĩ manyitĩte mwĩkũĩrwo, no nĩ aracokire kuga ndoĩ kana mwĩkũĩrwo arĩ Odhiambo. Arauga manyitĩte mwĩkũĩrwo na manyitĩte mwĩkũĩrwo warĩ thĩinĩ wa Lake Nakuru National Park na anyitĩtwo nĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa werũ ũyũ wa nyama atĩ atarĩ na marũa, wa nyamũ atarĩ na marũa. Ũhoro wa Odhiambo kũra, Oyugi nĩ aroigaga atĩ Odhiambo nĩ ekĩrirwo ngari-inĩ ya KWS na atĩ o hĩndĩ ĩyo nĩ acokire arekwo eteithie, atĩ nĩ ahoete rũtha nĩgetha aheo kanya ga kũrũgama eteithie, na atĩ haha nĩho acokire kũrĩra. No rĩu ningĩ nĩ aracokire kũremwo gũtarĩria ũrĩa mũndũ wohetwo moko na ndigi orĩte na agacoka agatuĩkania kilomita 5 wĩra-inĩ wa nyamũ na gũcoka gũtuĩke atĩ ndanyitirwo. Nĩ kumbũkĩte atĩ Odhiambo ũyũ ohetwo moko na ndigi tondũ abithaa aya matiamuohete na mabĩngũ. Oho Oyugi nĩ arorĩtio gĩtũmi kĩa abithaa KWS kũingĩria Odhiambo thĩinĩ wa werũ ũyũ wa nyamũ na kũu gatagatĩ handũ ha kũmũtwara borithi ta andũ arĩa angĩ 10 gũtuĩkaga atĩ nĩ manyitĩtwo oro mũthenya ũyũ. Gũtuĩkaga atĩ anyitwo handũ ha gũtwarwo borithi ya Bondeni aingĩririo na kũu werũ-inĩ wa nyamũ. Nĩ wega ũnyite atĩ KWS maingĩririe Odhiambo gũkũ werũ-inĩ wa nyamũ hakuhĩ werũ ũyũ gatagatĩ, na gũkũ nĩ kũratuĩka nĩkuo acokire atĩ gũtuĩka nĩora na agwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoete rũtha oime nĩgetha eteithie. Rĩu makoiga atĩ oimire ngari-inĩ na akĩũra Lake Nakuru National Park. Gũkũ kũratuĩka atĩ nĩkuo orĩire. Ũririkane nĩ kũndũ kwĩ nyamũ ũgwati, kwĩ mĩrũthi, kwĩ ngarĩ, kwĩ nyamũ ingĩ njũru ta hiti. KWS maroiga atĩ mũndũ wohetwo moko na ndigi atĩ nĩ ahotire kũrũga ngari-inĩ agĩcoka akĩũra werũ-inĩ ũyũ ndagweta wĩna nyamũ ta ici. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Odhiambo agĩũka kũnyitwo ambĩte kũhũrwo ũru mũno na ahũrĩtwo na njũgũma na ndotono atĩ ona agĩũka gũikio ngari-inĩ ndarĩ harĩa arĩ nĩ ũndũ wa kũhũrwo mbara nditũ. Oyugi nĩ aroigire atĩ aca Odhiambo ndahũrĩtwo. Arorio kĩũria kana arĩ ho nĩgetha amenye ndahũrĩtwo, aroiga ndarĩ ho. Arorio ũkĩũĩ atĩa ndahũrĩtwo, aroiga nĩ kwĩrwo nderirwo. Arorio wĩna ũma atĩ ũguo werĩtwo nĩguo atĩ ndahũrĩtwo. Nĩ mawakiri maramũragia, aroiga rĩu ningĩ ĩhĩ araria nai nai araria mũkwa. Maũndũ macio maramũritũhĩra mũno kũrĩa igoti-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, no ririkane kambuni ya Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoragwo ĩteithĩrĩria taranda na nĩ makoragwo na mũtaratara wĩtagwo wa Bigwa Fest. Haha makoragwo makĩnyitĩrĩra mathako ta ma football, rugby, athletics na maũndũ ma basketball, na nĩ maheanĩte mbeca mũtaratara-inĩ ũyũ makĩria ma ciringi mirioni 140. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Thirikari ya Kenya yahota kũremwo nĩ kuona magoti merũ marĩa ĩrarehete. Maya nĩ magoti ĩrarehete marorereirio kambuni nene cia nanja. Ici nĩ kambuni iria itungataga cia nanja iria itungataga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kambuni yothe ya nanja ĩrĩ gũkũ Kenya nĩ ĩragathĩkĩirwo igoti rĩrĩa nĩ rĩa gĩkĩro gĩa 3%. Igoti rĩrĩ rĩtagwo Significant Economic Presence Tax. Oho kambuni ici nĩ iragũthĩtwo igoti rĩngĩ rĩtagwo Minimum Top Up Tax, rĩrĩa nĩ Domestic Minimum Top Up Tax. Na matanya ma thirikari ma ũrogoti wa mbeca magoti-inĩ maya kũroneka mahota gũkorwo nĩ maharaganĩtio nĩ itua rĩa president wa America wĩtagwo Donald Trump, tondũ nĩ ĩgĩte ngirimiti imwe iria ingĩhotithia magoti maya, atĩ ngirimiti icio ndaracienda tondũ nĩ ngirimiti cia kũhinyĩrĩria bũrũri wake wa America. Trump ũririkane ena mũtaratara wa America ũrĩa areta America First. Ũguo Trump nĩ ehereirie ngirimiti iria nĩ ehereirie ngirimiti ĩrĩa ĩtagwo ya OECD. OECD yugaga atĩ multinationals kana kambuni cia kĩmabũrũri irute igoti rĩa 15% kũrĩa irarutĩra wĩra. Koguo kambuni ta ya America ĩrĩa ĩrarutĩra wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ĩkorwo nĩ ĩkũruta igoti ta rĩrĩ. No Trump nĩ aroigire aca, ũhoro ũcio ndaũĩ, ũguo America ti yahona areheria America thĩinĩ wa ngirimiti ta ici. Ũguo nĩ kuga kambuni cia America iria irĩhagĩra magoti macio o kũrĩa kĩhumo kĩao kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, nĩ kuga cingĩũka igathĩkĩrwo magoti maya kwao na icoke gũka Kenya igathĩkĩrwo magoti mangĩ ta maya bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ kuga kambuni ici nĩ igũkorwo ihatĩrĩrĩkĩire tondũ igũkorwo ikĩrĩha magoti maita merĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũroiga atĩ kambuni ta ici no itigithie mĩhang'o yacio bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ mangĩkorwo nĩ magũthwo igoti kũrĩa Amerika nayo Kenya yũke yuge no ĩkũmacokerera igoti ta rĩrĩ, kambuni ici no cione nĩ hathara irathiĩ na mbere na gũthondeka, na haha nĩho ũngĩigua kambuni ici nĩ ciaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũtungata bũrũri-inĩ wa Kenya. Igoti rĩa minimum top up tax riugaga atĩ kambuni yothe ya nanja ĩrĩhe 15% ya mbeca ciothe mathũkũmĩra bũrũri wa Kenya. No tũrĩ o kũrĩa Amerika, mũngũrũrio wa thirikari ya Amerika wa gwethana na andũ arĩa me kũrĩa matarĩ na marũa. Ũyũ nĩ mũngũrũrio wambĩrĩirie kũnyitithio thing'a, no rĩu ndeto nĩ ĩroiga atĩ Akenya arĩa mena maratathi nĩ marahũra thimũ gwĩ thirikari kana hihi makahũrĩra borithi ya Amerika na marahũra thimũ gũthitanga Akenya arĩa angĩ me gũkũ matarĩ na maratathi. Koguo Akenya nĩo maracuka Akenya arĩa angĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ rũhonge rwa Immigration na Customs Enforcement kana ICE nĩ rũraheanaga atĩ ciringi 96,000 kana dora 750 kũrĩ mũndũ wothe ũkũhũra thimũ gũcuka mũndũ wĩ kũu na mũndũ ũyũ e kũu atarĩ na maratathi. No rũhonge rũrũ rwa ICE rũkoiga aca, gũtirĩ mbeca iraheanwo. Ona kũrĩ ũguo, ICE nĩ ĩroiga atĩ kũrĩ na andũ ta mirioni 11 me kũrĩa Amerika matarĩ na maratathi. Wanyitwo nĩ kũinũkio ũrainũkio kwanyu. No ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ Trump nĩ aroiga andũ arĩa mekũnyitwo meikarĩte Amerika mũgarũ wa watho mahota gũkorwo magĩtwarwo njera ĩrĩ ngumo njũru mũno, njera ĩtagwo Guantanamo Bay. Ĩno nĩ njera ĩtwaragwo andũ arĩa tũngiuga nĩ itoi sugu. Aroiga arĩa megũkorwo makĩnyitwo hihi mahota gũkorwo magĩtwarwo njera ta ĩno. Gũkũ Amerika nĩ kũheanĩtwo namba ya thimũ ĩtarĩ na marĩhi, nĩ namba ya kũhũra kuga kana gũcukĩrĩra mũndũ wĩ Amerika mũgarũ wa watho. Na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu Akenya nĩ maracuka Akenya arĩa angĩ, Akenya arĩa maratuĩka atĩ no makorwo makĩnyitwo na mainũkio nĩ gũkorwo matarĩ na maratathi. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ andũ 1,282, no Akenya arĩa othe me Amerika nĩ andũ 250,000, no Akenya arĩa aingĩ ngathĩti ĩno ĩroiga maikaraga kũrĩa gwĩtagwo Minnesota. No ndeto nĩ ĩroiga Akenya ta 40,000 maikarĩte Amerika matarĩ na maratathi, koguo acio othe no magĩkorwo me ũgwati-inĩ, no amwe no mahonoke. Thĩna nĩ ũkorwo wĩ Amerika ũtarĩ na maratathi na ũkorwo wĩ wanakorwo na rekondi ya wĩkinaĩ, hau gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũtuĩke atĩ nĩ ũkũhonoka. Angĩkorwo ndũrĩ na maratathi ũcoke ũkorwo wananyitwo na kaũndũ o ng'othe ka wĩkinaĩ, ona angĩgĩkorwo nĩ kahĩtia ta ga traffic, we maũndũ maku mahota gũkorwo me maritũ mũno. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, Deputy President Kithure Kindiki nĩ akoretwo na kĩhĩri kĩa mĩcemanio. Nĩ akoretwo agĩcemania na andũ kuma icigo ngũrani cia Mount Kenya na icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya. No mĩcemanio yothe ĩrĩa akoretwo agĩcemania na atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩkoretwo ĩgĩkĩkĩra kũrĩa gwake mũciĩ Karen. Haha gũkoneka nĩ ta Deputy President we aroiga kĩrĩma nĩkĩo gĩkũmũkora, we tiwe ũgũkora kĩrĩma, nĩ kĩrĩma kĩramũkora kũrĩa gwake mũciĩ Karen. No kĩũria kĩrĩa kĩ haha kĩnene nĩ gĩkĩ: Kindiki nĩ ekũhota gũcokia kĩrĩma kĩrĩa kĩehereire President William Ruto? Nĩ egũcokia andũ a Mount Kenya na mĩcemanio ĩno yake ya Karen kũrĩ President William Ruto? Kindiki aingĩra wabici-inĩ thikũ ya 17 nĩrĩo athiĩte kũrĩa mwena wa Embu. Ndathiĩte wika, mathiĩte hamwe na President William Ruto na Uhuru Kenyatta, no athiĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kanitha, o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua, othe marĩ igongona rĩrĩ. No gũkũ Kindiki mena mũnene wake ti Ruto nĩ macokire kuona rũkũre, nĩ monire ruo tondũ President ona nĩ kugĩrĩrio oigĩrĩirio na Kindiki nake eroreirwo oro ũguo ta mbica. Rĩarĩ igũtha inene kwanja kũrĩ Kindiki tondũ Embu no kwĩrwo nĩ gĩcigo kĩrĩa tũngiuga nĩ mũciĩ gwake. Oho Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ igũtha rĩngĩ rĩarĩ atĩ Gachagua nĩ acokire gũkenererwo mũno nĩ andũ mena Uhuru Kenyatta. O gũkũ mwena wa Embu nokuo JB Mũturi erirwo ndagathome ndũmĩrĩri ya macakaya ya President William Ruto. Gaka nĩ kaũndũ gacokire gũthũkia ngwatanĩro ya Mũturi na President biũ, tondũ nĩ gũcokaga gũtuĩka atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yarega gũthomwo, Mũturi anga nĩ ahũrĩirwo thimũ anga akĩnegenio na maũndũ marĩa macũngĩrĩirie nĩ Mũturi gũkorwo akĩaria maũndũ maingĩ ma kũmũrĩka na kũnyitĩrĩra thirikari na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ma ũnyitani wa mĩgwate. Anga nĩ ũndũ wa ihahũra rĩrĩ, Kindiki akamba gũtiga gũthiĩ Mount Kenya, ambĩrĩirie gwĩka mĩcemanio yake kũrĩa mwena wa Karen. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũmwe, Kindiki nĩ arokĩrĩire Gachagua mũno, na gũtirĩ nganja ciĩho mĩcemanio yake nĩ ya kwenda gũtinia Gachagua mĩri, tondũ Gachagua nĩ akoretwo akĩenjera na njĩra nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũthenya wa iyo Kindiki nĩ arĩ na andũ 1,500 kuma kwao kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi, na gũkũ nĩkuo aracokire kuga atĩ President William Ruto atĩ arutĩte wĩra mũingĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 2 gũkĩra wĩra ũrĩa Mwai wa Kibaki arutĩte na mĩaka 5. O mũthenya ũcio Kindiki nĩ acemanirie na MCAs 60 kuma kũrĩa Naikuru Januari 24, agĩcemania na andũ 1,500 kuma Kajiado Januari 23. Nĩ arĩ na mũcemanio na MPs matanyihire 30 kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya, na no akoretwo na mĩcemanio mĩnene na andũ kuma Taita Taveta. Nĩ akoretwo na mũcemanio na atongoria kana andũ tuge kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Oho Kindiki rĩu nĩ kũroneka nĩ ambĩrĩirie gwĩkĩria Gachagua mĩario. Gaka nĩ kaũndũ atarekaga mbere, no rĩu nĩgetha hihi athiĩ na mbere gwĩkinyĩra nĩ ambĩrĩirie gũkĩrĩra Gachagua. Nĩ hĩndĩ aragwetete akoiga Gachagua nĩ kamũndũ kanini oro ũguo karageria gwĩkia mĩario mĩnene na atigete kũmatisha, akĩmeraga atĩ President William Ruto egũthiĩ oro tamu ĩmwe. No kĩũria bado no gĩkĩ, Kindiki nĩ ekũhota gũcokia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ President William Ruto? Mount Kenya nĩ ĩreganĩte biũ na President William Ruto, gũthũkĩte biũ atĩ nginya MP o wothe wĩ mwena wa thirikari e handũ haritũ mũno, aingĩ ona matirahota gũthiĩ kũrĩa macinani. Mwangi wa Iria aroiga strategy ĩno ya Kindiki atĩ nĩ njega mũno, atĩ tondũ Kindiki nĩ mikakati yake ararĩra. No ho Wairia nĩ aroiga atĩ Gachagua gũtirĩ uge naguo. Wairia aroiga atĩ Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ahana mwaki wa mabebe ũrĩa ũkaga ũkarĩrĩmbũka ũgathira oro rĩmwe, atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra na andũ nĩ megwĩkorwo othe magĩcoka kũrĩ President William Ruto. No kĩũria kĩrĩ oho, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhũthũ gĩkũhotekeka oro ũguo, kana hihi nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka kũritũha? Macio mothe na maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ MPs nĩ marĩtie makoiga nĩ ma SHA ndĩraruta wĩra, nginya aingĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kuga mũtaratara ũyũ wa SHA ũcenjio. SHA yarehirwo kuoya ithenya rĩa NHIF, na nĩ ĩtũirie a Kenya na mathĩna. Abitha othe a gĩthirikari nao matũirie rwĩmbo magego-inĩ mao, nĩ matũraga matũinagĩra rwĩmbo ũrĩa SHA ĩrĩ njega, ũrĩa SHA ĩgunĩte andũ, ũrĩa SHA ĩraruta wĩra. No rĩu MPs ona rĩu nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria kwaria na makoiga hĩ haha maũndũ ti mega. MPs mekũrĩa mwena wa Naivasha, na gũkũ nĩkuo maracemanĩtie na Harry Kimtai. Harry Kimtai nĩ CEO wa SHA, na maroria ciũria ciĩgiĩ mageca marĩa makoretwo makĩonania thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA. MPs nĩ maroigĩte ũrĩa arwaru magana marathiĩ thibitarĩ makaga ũtungata, makaga kũrigitwo, rĩmwe magacokithio mĩciĩ nĩ ũndũ wa mĩtambo gũtuĩka atĩ nĩ ĩgũire, na marakinya handũ maroiga atĩ SHA nĩ ĩkĩrĩte a Kenya aingĩ ũgwati-inĩ. Nĩ maroigire monio thibitarĩ ciothe iria ciĩna ngirimiti ya ũtungata thĩinĩ wa SHA, na makorwo makĩheo riboti ya mbere ya SHA, mbere ya SHA ĩtokĩte, riboti ĩrĩa yekĩtwo ya feasibility study, nĩ maroigaga makorwo makĩonio riboti ĩyo. SHA yathondekirwo kana rĩarĩ ithugunda rĩa President William Ruto. Millie Odhiambo na nĩ aroiga SHIF ĩkĩrwo mageria-inĩ ma mĩeri 6 atĩ tũcoke kwĩ NHIF yoneka ndĩraruta wĩra. No ũrĩa ũraririe biũ cararũkũ nĩ MP wĩtagwo Peter Salasya, nĩ aroigire SHA nĩ scam, nĩ ũici mũtheri, nĩ ũtunyani, nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeherio ĩteo biũ na ĩteanio na kũu. Na aroiga arwaru a cancer na andũ arĩa mena mathĩna ma higo othe no mbu maroiga nĩ kwaga ũrigiti. MP wa Kasipul Kabondo wĩtagwo Eva Obara nake akoiga a Kenya no kĩrĩro hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere na gũtinio mbeca nyingĩ mũno cia SHA. Ũririkane mũndũ wothe arengagwo gĩkĩro gĩa 2.75%, especially andũ arĩa makĩrĩ na payslip, andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Aya nĩ mathĩna menamo. Obara aroiga athũkũmi no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthinĩkana nĩ ũndũ wa mbeca ciao kũrengwo, no mararengwo mbeca nĩ ũndũ wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ na ũguni, mũtaratara ũtararuta wĩra. Anthony Kibagwendi nake nĩ aroiga abithaa a ministry ya ũgima wa mwĩrĩ othe nĩ maronekaga kaĩ gũtarĩ ũndũ maramenya wĩgiĩ SHA ĩno, na Kibagwendi aroiga atĩ nĩ ararorire na araringithania ũguni wa NHIF ũkoneka wĩ mũnene gũkĩra ũguni ũrĩa ũraheanwo rungu rwa SHIF. Na ũririkane NHIF ndĩarutagwo mbeca nyingĩ ta iria irarutwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wĩtagwo wa SHIF. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, MPs nĩ maracemanĩtie. Ũrĩa ũrambĩte gũthiĩ kwĩ MPs nĩ chairman wa SHA, na arorio ciũria, arorio onanie maũndũ marĩa SHIF ĩrũgamĩrĩire. Aroiga ndoĩ, aroiga ndarĩ na information ĩyo, aroigire ndirĩ na ndari icio, ndirĩ na ũhoro ũcio, araingatwo nĩ MPs. Ũyũ nĩ chairman Wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ na aretĩtwo arorio tuonie maũndũ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ mũtaratara ũrĩa ũtongoragia, aroiga ndiũĩ. Haha nĩho MPs maroigire anga mekwenda PS, maroiga mekwenda CEO, na haha nĩho aronekire SHA rĩu kwanja angĩkorwo arĩa marĩ mĩrũgamĩrĩire matiramenya he thĩna. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, rĩu majaji nĩ moigĩte nĩma Chief Justice Martha Koome nĩ aracorerwo na atĩ mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ ya gũtharĩkĩra na gũkĩrĩra igoti ikaru, igoti ikaru rĩrenda gũtuĩka atĩ nĩ rĩathinĩkanio. Kĩama kĩa majaji nĩ makoragwo na kĩama kĩroiga atĩ ona nĩ gũkoretwo na mĩkana ya kũgera majaji ma Supreme Court baru, ngero. Ngathĩti ĩno ĩroiga physical harm, atĩ nĩ gũkoretwo na mĩkana ya kũgera majaji ma Supreme Court ngero, atĩ nginya Chief Justice Martha Koome nĩ akoretwo akĩheo mĩkana ta ĩno ya kũgerwo ngero, hihi no gwĩko nĩkĩo ehereirio arangĩri. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti ĩno. Ndirenda kũrĩkia itathomete rũgano rwĩ haha. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna wagagu mũnene mũno nĩ ũhoro wa gũcoka gwa gĩkundi kĩanagera ngero mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ. No rĩu ndeto ici nĩ irathũka mũno, kana nĩ irathũkire mũno kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa mũingĩ ũrathire ũranyita nyanake igĩrĩ ireragwo atĩ nĩ cia Mũngĩkĩ na ũracitemanga. Mũingĩ ũroraga andũ acio erĩ. Oho nyũmba mũgwanja cia andũ arĩa mareciragĩrĩrio atĩ nĩ a gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ nĩ iracinirwo, na nĩ kũratuĩka nĩ kũrarĩ na mbara nditũ mũno mũno mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa South Gariama. Andũ aingĩ kũratuĩka onao arĩa mareragwo nĩ a Mũngĩkĩ o nĩ marahotire gwĩthara, no magĩũka gwĩthara maratharire mena nguraro tondũ nĩ maratharĩkĩirwo. Nĩ kũratuĩka atĩ Mũngĩkĩ ta 100 atĩ nĩo marahobanĩirio nĩ mũingĩ na marahũrwo mbara njeke ta uthi, na mũingĩ ũroiga atĩ ndũgwĩtĩkĩria Mũngĩkĩ ũcoke, na matigwĩtĩkĩra Mũngĩkĩ ũkorwo atĩ rĩu nĩ wambĩrĩirie kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwagagia andũ. Mũngĩkĩ ũyũ kũratuĩka nĩ ũretagia andũ mbeca atĩ wĩ mũrĩmi na nĩ ũrahũra maĩ na nduthi ma ũrĩmi, nduthi nĩ ĩrĩa ĩtagwo mbombo, atĩ nĩ ũretagio mbeca, na arĩmi aingĩ magakinya handũ nginya makaremwo nĩ maũndũ ma ũrĩmi tondũ nĩ mambĩrĩirie gwĩtio mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie gũthũkana, atĩ mũingĩ nĩ ũkwĩyoya na wĩyũmbe ũthiĩ ũrute andũ erĩ ũmahũre na ũmorage atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtanio na Mũngĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha, na hihi nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩracorwo hĩndĩ ĩrĩa Mũngĩkĩ ũracokio nĩgetha andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mambĩrĩrie gũkanĩrĩra na hihi kũragana o enyewe. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.